Atongoria ya kĩama gĩa KANU gĩtaro-inĩ gĩa gatagatĩ matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wao Njung'e Mũkiraĩ maumĩrĩte kũrangĩra mĩgũnda ya kũrĩa wabici cia KANU ciakĩtwo thutha wa kuona ikĩmererio mata nĩ andũ kĩũmbe arĩa marĩ a memba a kĩama gĩkĩ no makiuma. Wa property ciothe cia KANU kũrĩa Kiambu na twena plot over 33 na this is among them. Gũtirĩ kĩndũ tũheanĩte. Nĩkĩo rĩu twambĩrĩria kũiriga gũtharia nĩtũkũhaka rangi o rĩu tũgĩkĩra mabati tondũ mabati maya nĩ marĩa marĩ ma asbestos. Mahete wabici ya KANU yakerwa ũthiũ mwerũ na macoke mairige mũgũnda ũrĩa yakĩtwo makiuga nĩ mararanĩria na wathani wa thirikari ya kaunti ya Kiambu handũ-inĩ hegiĩ kũrĩhĩra magoti ma tĩri ma mĩgũnda yothe ĩrĩa yarĩ ya kĩama gĩkĩ. Tondũ previous regime iria ciarĩho local authorities nĩ ciahete KANU exemption ya kũrĩhaga rates ndĩrĩ rate na kana license yarĩhaga tondũ wĩra wa mũingĩ county government tondũ county government nĩyo trustee ya tĩri wothe ona NLC thĩinĩ wa Kiambu nĩ moe asset ciothe nĩ tũmanete namba ciothe plot citũ ciothe cia KANU. Kũringana na atongoria ya kĩama gĩa KANU marauga kũrĩ mĩtaratara ĩrĩa ĩhũthĩkaga rĩrĩa ũmwe aracenjerio wĩgwatĩri wa indo cia mũingĩ na ũguo matigwĩtĩkĩra tũrĩa nĩme gũthara na mũkoroko indo iria ciarĩ cia kĩama gĩkĩ. Kwĩ watho wa bũrũri atĩ ndũngĩgwatĩra kĩndũ kĩene na ona ndũngĩthiĩ gũtaha kĩndũ kĩene ona ko kwĩthire ndũngĩũka gũtaha ũtakĩgereire igoti-inĩ. Koguo tũkoiga atĩrĩrĩ, mũndũ ta ũyũ nĩ mũndũ malicious, nĩ mũndũ wa gũthũkia indo cia mũingĩ, nĩ mũndũ wa gũthũkia na ndũngĩmenya nĩkĩ tondũ rĩu kĩama gitũ nĩ imara. Rĩu marenda ũrĩa wothe wũiyũkĩtie indo kana kĩndũ gĩa kĩama gĩa KANU gũcokia o rĩrĩ maugĩte nĩ mekũhũthĩra watho nĩguo iria cirĩ kuo ihũthagĩrwo nĩ mũingĩ makĩria mbeũ njĩthĩ tabarĩra-inĩ ciao. Enda icoke ũrĩa itũrĩte kuma tene angĩkorwo mbeũ njĩthĩ nĩ megũka magaikara thĩ makaria mageka maũndũ mao na nguruwe icokaga cia atumia othe macemanagia gũkũ na kĩama kĩa mau macemanagia wabici-inĩ ya KANU. Kwega rĩu tũthondeke wabici ya KANU nĩgetha itũre ĩkĩoneki gitũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kerwa Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.